nĩ ngatho makiria nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na bwana IG no nĩ tũratanya Daktari Moses Mwangi akorwo akinyitanĩra na ithuĩ thutha wa kahinda gatarĩ rĩu no kahinda-inĩ gaka reke tũrore riboti ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri araugire kana ũrĩa araririe mũthenya wa ira ũhoro wĩgiĩ coronavirus. Good evening. I have a short statement to make that comes after a meeting of our emergency team that was meeting today. So my fellow Kenyans, on Friday, March 6th of this year, the government of Kenya received confirmation of the first case of COVID-19, more commonly known as coronavirus. As you may recall, when we first announced the confirmation of the first case, we did state that we had traced 27 persons who had come into contact with the first patient. We have since tested all 27 people at our National Influenza Center, and today we have received confirmation of 2 more cases of the coronavirus. The 2 have tested positive as a result of coming into contact with the first patient. Our health officials have already moved them into Kenyatta National Hospital isolation facility. The medical teams are closely monitoring the patients who are reported to be in stable condition and responding well to treatment, and this indeed gives us hope. Fellow Kenyans, my government has been working to monitor the spread of this virus, and we have set up necessary containment and treatment protocols across the country. However, following the results of the 2 additional cases, we are now, this evening, directing the following additional protocols. Number 1, the government is suspending travel for all persons coming into Kenya from any country with reported. Nĩ mũtongoria wa bũrũri agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa aratarĩria mũthenya wa ira ũhoro wĩgiĩ kũrũa na mũrimũ wa virus. No IG ngũgĩ ndĩrenda tũrore ũhoro ũrĩa tũrĩ atongoria a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, especially atongoria kĩũteti. Nĩ ũraiguaga ũhoro wĩgiĩ rege nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgama no kona celebration nene thĩinĩ wa social media ũhoro wĩgiĩ na rege nĩ BBI. Nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ kwenda bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ndeto ĩyo nĩ yathinĩkanire mũno nĩ ũndũ wa mũgayũkano witũ wa kisiasa, na in fact nĩ senator orogaga at long last nĩ akena coronavirus nĩ arũgamia rege. One Bwana Njogu, happy birthday. Amen. Happy birthday. Ero ndigwĩciria ũmũthĩ nĩ birthday ya Njogu na he mũndũ he andũ manjĩra nĩ maratwĩrorera mũno na nĩ ngũriganĩirwo, but I want to wish you very happy birthday na Ngai akũhe mĩaka mĩingĩ kana yongerereke ũgakũra nginya ũkaigana. Bwana Njogu, reke ngwĩre angĩkorwo he ũndũ tũkoretwo naguo ta Kenyans nĩ gũkorwo atĩ nĩ twakinyire handũ tukĩyaga na kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na maithe maitũ na makĩrũra wĩyathi na rĩrĩa tũheirwo wĩyathi tondũ tũgĩthoma mabuku-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wanyitanaga, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na Mũnjaruo kana Mũgĩkũyũ, hĩndĩ ĩrĩa issues nĩcio cia separataga Bwana Njogu, tondũ nĩwamenya nginya mũgayũkano ũkĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ issues ciatũmire andũ magayũkane ndũrĩrĩ ĩno ĩgĩũkĩra ndũrĩrĩ ĩno ingĩ. No rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũthiĩte na ndigwĩciria nĩ
lower than haria tukinyite ati handu ha gukorwo ta ni tura sympathize na situation area twinayo thini wa bũrũri wa Kenya kana na thĩ ng'ima ni tugukorwo na andu marageria gukenerera maundu maria marathie na mbere ati ni tondu maundu macio ona gĩkorwo ni mararehe nginya kindu ta gĩkuũ Bwana Njogu ati tondu ni marũgamia maundu maria utarendete kaba ati andu nginya makue mathire no we undu uria urendaga ukorwo ati ni wathie na mbere kana undu uria utarendaga ni warugama na njiri atongoria itu murimu uyu ungiuka guku inyu marugaterege ni yarugamio murimu uyu ungiuka guku no thereme ithuothe ona tugikue nawe we mutongoria tigwo wiika watigwo wiika watho ugatha koguo uga ni tukoretwo tuga sink solo Bwana Njogu tugakorwo ni tandu guruki every time tuokira turari uhoro wa siasa tureciria uhoro wa siasa no tutire maundu tura discuss maundu concrete tondu tubati gwiciria thaa ici atiri Bwana Njogu thaa ici tondu nyamu ino ni rokire nugu uria mabũrũri maria mangi mahana maria magire na corona ino hihi ri yoka guko na gwathie measures iria president araugire ni matikire bũrũri uyu witu nigetha economy itu ndigathuke ri ni atia na atia tubati gukorwo tugiciria tutibati gukorwo tugiciria atiri kana gu celebrate tuge rega ni yarugama rega ni kwenderea na mbere tubati gukorwo tugiciria anda mundu tongoria to cio the first thing igire expected auge ori horo wa coronavirus angerajirie na ku wish mũrwaru uria wi thibitari-inĩ madam ucio amwish quick recovery no nake meciria macio ndari hau ni tondu ni twendire muno na mundu ugitwehera ati gutiri undu mundu atangika na niguo gugite gutiri undu mundu atangika nigetha athane kana nigetha akorwo aigue comfortable nikio Bwana Njogu wonaga ana siasa na aria angi maneka maundu nginya makurutana thakame nigetha tu ate kwenda kumenya maundu maya eka ri consequences nacio ihana atia ni undu mwega kana utari mwega ni ina ungai kana andu na ungai na njiri andu itu ni kuonania atongoria tuthuraga matikoragwo na interest citu tondu acio ni atongoria na mutongoria ikono ahote kwaria uguo meaning ona ikorwo irari o gwake uguo noguo ngiraririe kono we wamuthurire we niwe wamuthira niwe urari na such a case maundu maria araririe no uria araririe uguo noguo ngiraririe ndari na meciria maku na nikio ndauga moving forward ithuĩ ta Kenya ni tubati gukorwo tugiciria bũrũri uyu ni atia turenda tuigite wana siasa kando tondu tuheoka muno wana siasa aya kuringana uria maratutwara Bwana Njogu na miario uria araria megututwara irima-ini tondu o aingi matongoretio ni nda na ndimere wana siasa aya itu mumenye u majority percentage nene muno muticokaga bunge na nikio nginya ndirera aria othe maturaga marumanagirira na atongoria aya especially mun Kenya region tuticokagia ateti aya na muteti ndukonetwo gutura hau koguo ri maundu maria ureka korwo na meciria na interest cia mukenya mbere nigetha ukienda nginya giti kiu hindi ngi tondu Kenyans ni marathie magikuukagwo ni maundu ni ugakona an easy time nginya ugietha giti nigetha ugacokio no waikorwo mitugo nino ati ni tukinyite handu reciria muno uria wa guthuri we ureciria uhoro waku na family yaku na nda yaku maundu macio Bwana Njogu ni tubati kumarega na nigetha moving forward tukorwo na bũrũri umwe cohesive na bũrũri unyitithanĩtio nĩ mĩtugo na mĩikarĩre tondu wana siasa nĩo matumaga tumenye kwĩ Mũgĩkũyũ tumenye kwĩ Mũjaruo tumenye kwĩ Mũdigo tumenye kwĩ Mũbaruya ithuĩ Akenya tũtirĩ maũndũ tondu ona mundu akingĩra matatu-inĩ ndenda kumenya ndaingĩra matatu-inĩ nĩ yao ndagũra haha kĩndũ nduka-inĩ ri nduka ĩno nĩ yao maũndũ macio tutikoragwo namo nduthiaga broti ukauga atĩ nĩ ndĩretha nyũmba no rĩu ngwenda gũthiĩ nyũmba ĩrĩa mwene ri nĩ Mũgĩkũyũ kana wa kabira fulani koguo wana ateti nĩo matũgayũkanagia na Kenya nĩ tũbatiĩ gũikara thĩ tunyitane wana ciara tũmaikĩtie nja ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũramangire tukamera atĩrĩ ithuĩ ta Kenya ri tũngĩkenda kũruru tũngĩenda gwathwo na gaka nĩko gacĩra tũbatiĩ kũgeragera ndironire wagweta kĩenjoke hau wagweta ũhoro wĩgiĩ gũcenjia ambunge ũrĩa magagũcoka ndonire atongoria handũ maraikarĩte thĩ magĩtarĩria atĩ ona ũngĩ mũtongoria ũngĩ waikarĩte o haha agatarĩria atĩ nĩ mahĩtia twĩkaga manene mũno tondũ mũndũ ũrĩa mweheria mũrehe mũndũ ũngĩ mwerũ angĩgathoma maũndũ macio agathiĩ rĩrĩa atua kũnyita nyingĩ akeherio atĩ nĩkĩo tũtathiaga na mbere nguria atĩrĩ Bwana Njogu hihi rĩ kĩ ũretagia wĩra ũgathiĩ ũretagia wĩra ũrute wĩra ũtoĩ ndũngĩkorwo atĩ ũrathiĩ mbunge kũrani ũrĩa gũkoragwo ambunge aitũ rĩ magĩtwaragwo seminar magĩkagwo induction nĩgetha makonio atĩrĩrĩ ũyũ mbunge rĩ twĩkaga ũũ no na wĩra wa mbunge karĩ kĩ Bwana Njogu nĩ oversight
registration maundu macio nimo mumbunge abatie gukorwo akiruta na ungirutira andu aku wira ri tariu ona gutuika murugamo wakwa wa gisiasa nitukorwo tukidifari he mumbunge umwe warutire andu wira muno in 2012 to 2017 muruta Kimani Icung'wa no tuika turunaga muno nake gisiasa tondu murugamo wake rimwe ndikoragwo ngio support mundu angiruta wira mundu aikagio nja ni gukorwo ati ni arutire wira muno ungiruta wira ukeni andu ati utari kuga ati miaka 5 ati ntuikaga urumwo ni gucenjia mundu miaka 5 ona ungikorwo ni watake a lot of time bwana Njogu ndungikorwo uratake more than 3 months kumenya uria mundu abatie kuruta wira na ningi ri we urahoya wira utoe wira urutagwo atia kuguo ri ona Kenyans I think we should ona nyo tubatie kujiblame ati aikorwo mutongoria ni kuga atiri ehe ni ri ona ndinamenya wira wako urari atia miaka 5 meaning urathurire mundu toy mundu slulana na mundu toy ni wira uri arathi kuhoya na gutiri undu muritu ta gukorwo mundu ati uramba kwandika mundu ambe arigitagia andu ugacoka ukamufundithia kurigita mundu gwika atia macio ni mahitia manene muno na mumbunge ta ucio urarie maundu macio gwicirio ucio ndabati gukorwo hakuhi na giti ni tondu aronanirie ndara understand ndaramenya wira uria athire kuhoya uhana atia na gwiciria riu Kenya se tubatie kuria uria atiriri ukoria mundu atiriri we ri tondu urenda giti giki ni tondu waki ndugakorwo nawe na ndigwiciria ni athire akiuga ati ni ndenda giti giki nigetha ngithi ngimenye atiriri uria andu matongoragio na nikio ndaugire kuma tene and especially Mount Kenya region ni tubatie gukorwo tuikarite thi na tuka incubate leaders wona gacui kahurwo Bwana Njogu gacui ona kahurwo mundu namenyaga gaka ni kamwera akagatuika njogo to incubate leaders mena leadership qualities nigetha to avoid maundu maya ati mundu no athire training no mundu no athire induction karigwa athire induction bunge miaka 5 ati miaka 5 no maingi muno ona mwaka umwe tariu bwana tariu to ni tariu gundu Kiambu ni marahirwo governor ngene na miaka iri akuruta wira ri it can be very much unfortunate augia atiriri ehe ni mwakehire wira miaka iri no guthoma ndarathoma uria county fati ukorwo igithie na mbere koguo andu ni mahoe wira uria maramenya ni mekuruta na makorwo makimenya atiriri riwarite tagira muthamaki ndugiga bunge wa thiku na wenda guthoma miaka 5 na kuria kungi na services Kenyans no mind services ciao koguo is so much unfortunate ati kwina mutongoria ungiria maundu ta macio ona ndiroigire ndona ndeto yo ndiroigire tumucenjie nginya riria tukona uria wina mutwe mwega uguturutira mabati gucenjio biu na njuge I think in Kenya in our Kenya's constitution ni kuri nginya na watho ati no tuhote gucenjia mumbunge wa ndaramurutira wira uria bati ri no murogote signatures na signatures icio mutware thiini wa National Assembly na maundu macio mothe makorwo makirwo koguo even Kenya tukoragwo twi very much reluctant ati ukona ati mutongoria to ndarakurutira wira ri ati no tweteire miaka 5 wiraga mutongoria tugacemania thutha wa miaka 5 Kenya tubatie guikara thi o toguo governor fulani ara impeachirwo ona MP gugakinya MP ati ni araingatirwo ni wananchi marama tutirenda gukuona guku tondu wendo service maundu maria twaguthurire uturutire ndo hota guturutira magaikorwo magikio nja okay IG kariu ngurakererie kahinda-ini gaka thank you muno and thank you very very much na wakiumira tugethane ni birthday yako sawa thank you muno ni ngatho makiria ni ngatho thutha wa kahinda gatari haraihu tugukorwo riu tukiaraniria na rigitari nigetha tutaukirwo ndeto ino ya coronavirus makiria ona ningi tuhote gukorwo tugitaririo makinya maria twagirirwo ni gukorwo tugikinyukia ona kurora kana uria tureka ni urona ithuĩ ni turehaka kana gwithamba na sanitizer iyo tukirwo kana hari undu tureka kana ni mburi turahurira ngita ndagitari atwirite ri ni tugukorwo tuki